Station ya Inooro TV. Murenya wa Mande Rosine na tafarira nikimore ino Inooro TV niko yako ni Jabawera na ninge mutugateri Michael Jega, karibu sana. Asante sana Doe mwere wewe mutugateri uhoro wa Rosine niko yakamono wabere ni de na ngeithi yaku takamigiri ugu sia kakana sia haro ngeithi sia wewe mwega nyola sia nyingi kabuka ibyo mtume wetu bolo waji kwa hivyo ni muda wetu Joe Kangeda Joe Kangeda awamu kwa drama kwa jina na gavana kama hivyo ni muda wetu Pati murata wako mwaso kwa hivyo muda wetu gavana William kaboko aladira ni kwenda tu ikale haha na tukiale vie ulia kiabu ekwenda mwako ona gekoine na aladira niwe mwene wa Adama is independent. Na rake jira ate ituge sia yeko yine nemunya sia na trene ni tare ya beto no gaidi kuratu yakate mugumo urago ire ni kuramera idare no ko ke baibio ate mugumo irago no idare ramera no nya umude maitori mutale dole kedi no okay tukometa ikire togo chiari idare akinya murenya umude toda kwa horo areri keiko gatumia ike na nekuri gatukaria na Michael turorani ate debate ino ne tudamu politika godi na muri yake age koyo na amwe thino wakanitha na muduri mutugateri imari gushema wakanitha wa Methodist makaugate niko ino kwena thina na te ajenga todo ndike kidamarora tiyo mari kehiko ini una yitu marashiragira ate tugena atumia iki na kidu itana menya kana marauga tuhikanie niguo tugie na ciana nyingi ithurane kile kirageragia kuyoria na rere ni debate ino yohoro wa kihiko gya tumia igiri nyerume kana tumia no wagereire kwaria wagere guje kuri mutumia waku muhoyo ro mwendera kurikania rengi no wagere kanira nego gwetekeria uri mu Christian to ado ajendi no kanira tawo itago Michael ni itago Timothy oge tago Martin oge iro de tore socialista Christian no haya nao marero wate na igena tia hiki ati na mati hiki teri kiriane ate magete kiana nao leo ni sisters aito ni jana sito ni aya ni maito ni aya mararerio kogu murenya wa omothe iyo ni debate ira twena Bishop Julius Wanyoike niwe Bishop de wakanda wa ACK Diocese ya Thika Bishop Julius Wanyoike gaidia erore ya kimure de Inooro TV murega erore akemure mushine wa omothe niwega ni tondu wa gwe koromwe honega muthikiririe dereti ino na tukuhoka nitu kurutarowa na tuige wei na nyama ile inge igorore uria rore rwage kurwagirirwo ni gweka kana tukurumirira kirekaniro kana tukurumirira mitugo iria imwe yarumagirirwo gatene kana iria ngihi yukite koererwo njira-ini nitugutereka tumenye uhoro uyu uguikara atia nigetha tukirikiriria tukorwo tuigite roi mukaro ndaigwa tore muthuri mugikuyu todo muthuri wa otakeri horo awe na nyama na nukuga muthuri mugikuyu igithio dano nai na nyama ikigayo dano nai kanona wanashiga no dijiwa ne je mai dino kuruta direruta todo dikirio mundu mwithe okay thank you Tundu namutarani Mrs. Kadri Mutundu karibu sana baina wa tafarira ya Kimore Inooro TV nigende nyo dero le ya Kimore ne omu de inflation kia gado ne koro hahana ne gene to kwa ni na ine ndo ya gani ria muhete
Aloto response na muhete feedback ya maruma twalidia tariha ayora ndinagedisha mwana asante ndio ndidia tariha na kabidi na makoiga ore rawire adu mahikani shoro gira adu mahikani na nige hete de gini tumagiro na bere na gero owo tegiro ikai muigwa murute mahira na murute da kame na murute gishoro niga da furio obone na nimana gerire omoge ka hata mudenyo ndumuye na debere twahurire bakamaru shuga marina obiye bichuje bage todo madumara moda turaji ha meru boy meru boda ishiga 15 gaji ni gena ni tukara ni biyo horo mode na jeno to gukoro twagika iri mari mwe birade ya furiyo ni ketona wajiro wake ama na mutarani eganya dai no akimore innovative damu eze inyo derore ya kimure tihaha ni getha twariri horo cio wa atumia ingi kuhikio muciĩ ũmwe tondũ nĩ athuri marahĩtũkirie na tũĩ athuri nĩo cio ngome na gĩtũmi na ithuĩ twĩna ũrĩa tũkuga nĩgetha ithuothe toguo bishop auga tũcokie rũĩ mũkaro. Thank you. Tuna retired senior chief Michael Kanyonga kuma kũrĩa Keno na gogeithie erori ya kimuri no gĩtwĩraga senior chief nĩ matũraga tondũ twaiguaga tarĩ senior chief arĩa marĩ ndĩ aba nĩ ngatho nĩ mũgeithia mwĩrori wa programu ĩno ya Kimũrĩ marĩtwa makwa nĩ mau magwetwo the retired senior chief itũra rĩu rĩa Kĩno na senior chief nĩ matũraga ona police chief marĩ okuo ona paramount matirĩ kũraihu marĩ okuo nĩ matũraga paramount no matũire tondũ wĩra wao wĩho nĩ andũ makinyira handũ makĩndana wabici imwe na matiwĩra irutaga na nĩ itugĩ imwe ingĩeherio mũndũ na bũrũri ũkĩmomoka mũragie nĩkĩ. Thank you Michael. Ũmũthĩ nĩguo tũgũkĩaria ũhoro wĩgiĩ atumia aingĩ na thĩna ũrĩa hihi andũ aingĩ marĩ naguo nĩ atĩ nĩ akaguthi na thugĩre mararĩ no mararirie no atumia matirarĩ ho nao tũigue meciria mao na nĩkĩo nginya twĩna amaitũ gũkũ thĩinĩ wa studio. Bishop Julius Wanyoike ũgĩtongoria kanitha wa ACK na ici nĩcio tuga nĩ kanitha iria mainstream tondũ maita maingĩ twanauga iria ingĩ nĩ ciatũ ona cio no cia mwathani mũrũgamo wanyu tarĩu kwa mũhiano gĩkorwo ndĩ full member ndĩũkaga kanitha nĩ ũndũ wa PCA kĩnjũgĩ ũguo kũrehe socializetwo no utaruta ACK ũkorwo wĩ full member kana thĩinĩ wa Catholic kana kĩrĩ mũrũgamo wa kanitha nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ hihi ũrarĩa gĩathĩ kana mwĩrĩ wa Jesu Kristo ahikie atumia aingĩ na kũngĩkorwo mũmemba nĩ aregenyũka aiguĩke hihi ena ndũgũ kana nĩ aretha mũtumia ũngĩ-rĩ nĩahingagwo mĩtaratara thĩinĩ wa kanitha na no ngũkũria kĩũria kĩngĩ ũngĩkorwo kwĩna mũtumia nĩ ahikĩrĩrio ena ũyũ acio nao nĩ matuĩkaga full member thĩinĩ wa kanitha. Wa mbere bwana Nderitu nĩ wega kũmenya atĩ kanitha gũtirĩ hĩndĩ yanatuĩka nĩ kũnyita mbaru mũthuri gũkorwo ena atumia aingĩ na nĩ tondũ kanitha nĩ rũmagĩrĩra kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ na ũhoro ũrĩa mũnene nĩ atĩ mĩtugo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩathĩrĩrio arĩa marĩ a kanitha wa Anglican nĩ maringagĩrĩrio kwaga kũgwa magerio-inĩ ma kũhikia atumia aingĩ na mũndũ angĩtuĩka nĩ ekũgwa magerio-inĩ ma kũhikia atumia aingĩ nĩ ahingagwo kana agatwarwo mĩtaratara-inĩ ĩrĩa ya mũndũ ũrĩa ũregenyũkĩte thĩinĩ wa mũikarĩre na mũthiĩre wa maũndũ wa mũndũ wa kanitha wa Anglican mũkristiano ACK na hihi tũkĩamba gũka ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũkristiano ACK nĩ wega kwĩyũria bwana Nderitu na bwana Njenga nĩ guoya ũrĩkũ ũyũ umĩrĩte gatagatĩ-inĩ ka athuri a matathi makambĩrĩria kuga anake a Gĩkũyũ mahikie atumia erĩ na nĩ wega kwĩyũria kana mararora ũhoro wa mũtũrĩre wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa kanitha kana thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Mũgĩkũyũ arĩ nja
ya uhoro wa Ukristiano toria tuwe na tukiroraga mawatho ma makanitha na mikarire na mikire ya maundu gwiciria ni wega kwamba kuguria niguoyo uriku uyu athuri monete mageciria ati kihonia kia guoyo uyu ni atumia aiki thiini wa muturire wa muthuri mugikuyu hau no harituki tuke kurwe ni jutu gucoka tuhe amam mweka wa kwari tasine chi wanakorwo ni macira moimanite na atumia aingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ ĩtuge atĩ kwĩna thitango cianoka wabici-inĩ yaku tondũ ciumanĩte na mũthuri wĩna atumia aingĩ mathĩna ma mũciĩ wĩna atumia aingĩ na thĩna wa mũciĩ wĩna mũtumia ũmwe ũtamakoragwo mahanaine gĩtũmi ngoretwo ndĩ ũtungata wa mũingĩ kwa ihinda inene thĩna ũrĩa mũnene ũkoragwo wĩho nĩ wa atumia aihugo gĩtũmi kĩndũ kĩa mbere atumia arĩa mahikĩtie nĩ mũthuri ũmwe na njĩra ya ũtheri matirĩ mbara nĩ moyaine ihugo nĩ mũndũ ũigĩtwo na hau akahithwo na rĩrĩtwo na ndoĩkaine no mũtumia wokire officially akĩhikio na nĩoĩ mũirũ no ngĩ mũirũ no ngĩ mũirũ koguo tirĩ mbara nĩ oĩ atĩ nĩ arĩ nĩ ahĩkĩrĩrio na makarehwo thĩinĩ wa mũciĩ ũmwe koguo tirĩ mbara mbara ĩkoragwo mũthuri nĩaigĩte mũhiki na hau na hau icio nĩcio mbara iria nyingĩ ikoragwo ira ena mũhiki ombĩte na ndumaini na ndoĩkaine na ndendaga kuonanio na niwe rĩngĩ ũmũkuaga agathiĩ akamũkua mweri mũgima atoĩkaine kũrĩa arĩ no rĩrĩa mũtumia aramenya atarĩ gwakwa ekwa mũiru atarĩ gwakwa ekwa mũiru ũyũ ũngĩ gũtikoragwo kwĩna haro no ũkorwo wĩna thĩna atĩ anake agĩkũyũ mahikie atumia aingĩ ĩtondũ ndakũrwo ndĩrona wĩna ciana nini niĩ ndĩna ciana nima ndĩguka na hĩndĩ ũndũ ũyũ kwarĩrĩrio rĩ kana ũtige kwarĩrĩrio na ũrĩa kũrĩ na maũgĩ marĩa mekuo tũrore kĩhumo na rũrĩrĩ rwa rũhana ũhoro wa kũgĩa na atumia aingĩ rĩ to wa gĩkũyũ ũhoro wa kĩũria gĩa atumia aingĩ ona ti gĩa kanitha gĩtũmi tũngĩtoka thĩinĩ wa maandĩko-inĩ thĩna ũyũ wambĩrĩirie kabere na nĩ warehire thĩna ũrĩa ũtũmaga tũkorwo twĩna mathĩna maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ bishopu akĩrĩ hana nĩ egwĩtwĩra nĩ ndini yahĩngĩcire mũgĩkũyũ ndini thĩna nĩ ĩmwe tu atĩ ndini nĩ nyingĩ na ũndũire nĩ ũmwe morutani magathime na nĩkĩo kũigua kwĩ ndini imwe cia ũkristiano iretĩkĩrio kũhikia atumia aingĩ kũrĩ ingĩ iregetwo na nĩkĩo ũrona ũndũire tondũ nĩ ũmwe no ũkahatĩrio nĩ ndini ici ciothe no ngũgwĩtagwo na thĩinĩ wa maandĩko oro mau rĩ kũrĩ handũ mũndũ agirĩtio hatirĩ handũ hagirĩtio tondũ thĩna wambĩrĩrio kĩambĩrĩria ithathatũ hĩndĩ ĩrĩa andũ o ta ithe witũ gĩkũyũ maciarire atumia aingĩ matarĩ na andũ a kũmahikia nginya magĩtũma igũrũ riume andũ rĩũke rĩciare andũ maratuĩka marimũ thĩinĩ wa thĩ thĩna wambĩrĩria na makĩhikĩria ingĩ mũndũ nginya tũgĩciara rũciaro rũrĩa tũmire Ngai ende kũnina thĩ na akiuria twacoka maandĩko-inĩ o mau rĩ itugĩ cia ũndini ũrĩa twĩnaguo rĩ okorwo nĩ ta Iburahĩmu ithe wa wĩtĩkia tũrona atumia mũkwĩrĩ twakora ningĩ Daudi ũrĩa wendetwo mũno atuĩka atĩ nĩ mũthamaki ũrĩa wĩ ngoro-inĩ ya Ngai a king after his God's own heart nake nĩ atumia mũkwĩrĩ Solomon nĩ amwendaga kwĩringithania nake mũno rĩ ũcio Ngai nĩwe ũkĩgerete ndekoranĩte haha Ethiopia agaikũrũka nginya gũkũ gwitũ na Ethiopia ũgakĩona polygamy yũkĩte ĩikũrũkĩte na no kũgĩa atũma Paũlũ aria ũhoro thĩinĩ ibuku rĩa Titus atuga mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo na mũtumia ũmwe rĩ nĩ amena gũkũ rĩu no mũndũ ta bishopu rĩ ũcio ũkorwo na mũtumia ũmwe na nĩ athaga mũciĩ wake kĩ wega ũkorwo atĩ ona thĩinĩ wa New Testament polygamy yarĩo no nĩtuĩka gĩkũyũ-inĩ nĩ tondũ kũrĩ na kũiga ti gwitũ maũndũ mangĩ tuoyaga na matitũkoniĩ ithuĩ tũke ta ithuĩ ta agĩkũyũ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ thĩna ũyũ ningĩ wambĩrĩirie o kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa anake mokire kenda agĩtigara ũmwe ũtarĩ na kĩ na mũtumia ũtarĩ na mũthuri na nĩwe wa mwĩrĩ onakorwo mbona nderitũ ũhoro ũcio nĩ ũgũthiĩ na njĩra ĩyo rĩ nĩ wega mũndũ ũrĩa wendagia ndigiri no ũyũ ũngĩthiĩ mũcemanio wa arĩa marĩ ndigiri tondũ ũtarĩ ndigiri ndũngĩmenya ndigiri ĩgambaga rĩ na ũngĩgĩa nayo nĩguo ũngĩhota kũmenya no ũũ nĩguo ũgwati ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kĩrĩkanĩro rĩrĩa gĩatuĩkire nĩ gĩgũthomwo na gĩgatuĩka atĩ nĩ gĩkũheana ũũgĩ wa ũrĩa wĩtĩkio ũhana
nikio kwagĩire na anathi aingĩ torĩa mũthuri ũyũ aragweta arageria gũthondeka gũhũthĩra maandĩko nĩgetha agerie kũgwetereria point yake igũrũ rĩ atumia aingĩ no kĩhumo kĩa ũrĩa maandĩko macio matariĩ magakorwo rĩmwe maũndũ macio matigũkorwo macokanĩrĩirio okorwo nĩ tondũ bishofu kĩrĩkanĩro ti kĩhumo mũtũrio kĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ tau taguka ndiona kana nĩ gakwarĩ ndini ndigwĩciria ũcio nĩguo mũno tondũ rĩrĩ arĩa marĩ aithĩramu rĩ mathomaga arĩa marĩ o hĩndĩ rĩ nĩ mathomaga mabuku marĩa marĩ mao na kũrĩ ũrĩa mekaga no rĩu gwatuĩka kaũgĩ karĩa kanini mũndũ athomete ga kĩrĩkanĩro aragwetwo ũhoro wa kĩambĩrĩria ithathatũ na mũndũ wa mbere kũhikia atumia erĩ mũndũ wa mbere wa kũhikia atumia erĩ rĩ arĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria mũrango wa 4 etagwo Lamek ũcio nĩwe warĩ wa mbere wa kũhikia atumia erĩ na ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga ũhoro wa mũthuri na mũtumia kĩambĩrĩria-inĩ mũrango wa kerĩ kiugĩte mũndũ mũthuri na mũirĩtu na mwanake atige no ti atige ongane na atumia aingĩ kana mũtumia atige mũthuri ũmwe nĩgetha monganire na athuri angĩ hau no hena ũgwati wa kũhũthĩra maandĩko na njĩra ĩtarĩ ndikĩru mũndũ wa ndigiri athiĩ mĩcemanio wa arĩa marĩ ndigiri nĩgetha ũhoro maũndũ tũtikoneketa tũrahatĩrĩria maikori mamu no wĩtĩkĩre kũhika kana rĩu nĩtukĩte mamu wake no tũkũhikia kĩrĩa tũngĩenda nĩũngĩetĩkĩrire kũhikĩrĩ mũtumia wa kerĩ nĩũtarĩ na thĩna na kũhikĩrĩrio no ũkorwo na thĩna na mwarĩguo nĩ tondũ akaguthuria tũrarorire makĩaria rĩ nĩ ciana ciao irahikania no ũkorwo na thĩna na mũrũguo kũhikia atumia aingĩ no ũkorwo na thĩna na mwarĩguo kũhikĩrĩrio kana kũhikĩrĩ mũtumia wa kerĩ nĩ wega mũno ndereti ĩno nĩ njega na nĩgetha hanini harĩa Bishop oiga atĩ ũhoro wa ndini na kĩrĩkanĩro tũtikoyage kĩrĩkanĩro literally kĩrĩkanĩro nĩ kĩendaga gũtaũrwo ũrĩ na roho wa gwĩtaũra tondũ kũrĩ handũ kĩraria roho mũtheru kũrĩ handũ kĩraria ũhoro wa mũtumia ũmwe kũrĩ handũ kĩraria ũhoro wa atumia erĩ kũrĩ handũ Paulo aroiga atĩrĩrĩ na nĩ kũngora ndahĩtia niĩ no njikare ũguo nowe ona wĩikara ũguo no ũngĩre mũndũ wĩikara ũguo tanĩrĩ ngĩhikanie Akorĩndo wa mbere mũrango wa mũgwanja kĩrĩkanĩro rĩ no nginya thome chapter ĩno na mbuku ĩngĩ nĩgetha ũke harĩ ũrĩa nini ĩroiga ũguo nĩguo ndĩrenda number 2 ũkristiano ndũrahũrana na ũgĩkũyũ na nĩ kũngoreta ũkristiano no ndũhũranaga ũgĩkũyũ witũ kĩarĩ na ngai wake na nĩ ngai ũratũhoera kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ kĩarĩ na mekwo na maũndũ marĩa ũtagwĩka nĩgetha ndũkararie ngai waku ũguo ndirona handũ irahũrana na ndirona handũ ũkristiano ũratũma tũtige kaca itũ infact ĩkarĩ mũno kaca yanyu ũrĩa ĩigĩte nĩgetha na ngai akiuga atĩrĩ niĩ ndiroka kũnina mawatho ma andũ ndoka kũmekĩra hinya njuge harĩ kĩũria gĩaku wanjĩrie kana na njĩkĩre kũgeregerwo kana ciana ciakwa njuge atĩrĩrĩ Waihũra nĩgetha tũmenye biũ harĩa mũrimũ ũyũ rĩ nĩtũkwĩrĩria atĩrĩrĩ tũtigakorwo tũrarũa na symptoms tũtarĩ tũramenya no nĩ mũrimũ nĩrima rĩrĩ rĩa kũhika atumia mũndũ kũhikia atumia aingĩ rĩ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩrĩmire ku no woka narĩo nĩkĩ gĩatũma rĩrehe nĩ thĩna ũrĩkũ rĩonekire for instance watwĩraga ngĩrĩ na thiri no twende tũmenye atĩrĩrĩ nĩ kũrĩmoronire airĩtu aingĩ mũno matarĩ na athuri kana anake marakomplainire maroiga twĩna hinya mũno wa mwĩrĩ nĩ tũkwenda mũtumia ũmwe ndĩratũiga marauga nĩ single mother phenomenon nĩgũtũiga atĩrĩrĩ pointi yakwa nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda tũmenye rekete Waihũra maũndũ matũreka maingĩ rĩ tũthiraga na symptoms tugatiga root cause tugatiga mũrwaru ũrĩ oho tukahũra gũkũ tukarĩkia na twamĩka ũguo maũndũ-inĩ maingĩ na ike tũrahire kairĩtu tũrakambaragia tũratiga kĩmwana gakinya ũkwĩra igũrũ rĩ tũrona gakinya mwene rĩu tũracokereire kĩmwana tũtitwambire kũmenya root cause ya kairĩtu gaka nĩkĩ ndikanĩramita rĩu njugaga atĩrĩrĩ mwanake kwambararia nĩ kũhoya airĩtu aingĩ nĩguo kũrathiĩ nĩguo ndĩroiga
waigua tukiuga atiriri ciana citu cia cukuru itikahutio na itikanegenia nĩ mwarimũ na itikarumwo na wamũhũra nĩ gwĩtwara gwa cukuru no ya tukamio gĩathire nĩkĩ tondũ tũtiarorire mũri wa itimũ nĩkĩ gĩatũma ciana ici ihane ũũ ngwenda kuga atiriri nĩtũkwenda tumenye nĩkĩ kĩratũmire athuri moige nĩtũkwenda anake magĩe na atumia aingĩ nĩ atumia marakĩingĩhire mũno na nĩtũcokerwo rĩngĩ na athuri acio nĩ makwenda matũre kana nĩ anake maroigire rĩu twĩna mahinya maingĩ mũno twenda mũtumia ũmwe ndĩratigana nĩ twenda atumia aingĩ nĩtũkwenda tumenye kĩhumo kĩa ũhoro ũcio korwo nĩtũmenye rĩ nĩtũkũhota kũhũra mũbira ũyũ wega no tũngĩhũra haigũ tũhũrĩre haigũrũ rĩ tũkũhũra mĩeri ĩrĩ tuge nĩ twanina mĩeri ĩtatũ rĩ ũhoro wambĩrĩrie rĩngĩ ndĩraria ũhoro wa gwetha mũri wa itimũ tukarora gũkũigũ twarora gũkũigũrũ no tũramenyekora mũrimũ ũyũ biũ irima rĩrĩ eke wanjũria atĩrĩrĩ nĩnojĩtĩkĩre kũhikĩrĩrio mũtumia ũngĩ niĩ ndĩ mũkundi kana mwarĩgu kana ekenyathĩrĩria ũhoro wakwa nĩnojĩtĩkĩre kũhikĩrĩrio mũtumia ũngĩ nĩakũringana na maũndũ maingĩ mũno waihũra kũu twarĩ na mũtaratara mega mũno mũtumia nĩ akinyaga handũ akaigua wĩra na mĩrigo na nĩrĩkũhire mũno makerera mũthurie na makarĩrĩria wega na nĩkĩndoiga ũgĩkũyũ tũtirahũrana na ũkristiano mangĩaiguanire hatarĩ mũndũ ũrahũra ũrĩa ũngĩ na maiguana hatiarĩ thĩna nĩna nĩngĩkinya hau rĩ hatingĩkorwo na thĩna ũgĩtuĩka harĩ ciana citũ no njĩtĩkĩre mũirĩtu wakwa ahikĩrĩrio mũirĩtu ũngĩ aca tondũ ndingĩmũtuĩra cira no na nĩkũririkana ahikĩte akorwo akĩhikĩte kĩkristiano na nĩguo twerwo haha akorwo wa ndigiri thiĩ kwa ndigiri akorwo wa ng'ombe thiĩ na andũ a ng'ombe agĩkorwo ahikĩtie ũkristiano na agekĩrwo neti na akarũgama mbere ya Ngai na koiga we nĩwe mũthuri wakwa kwĩ wega na kũũru angĩkorwo nĩũgĩte mĩhĩtwa mbere ya Ngai no ndĩmwĩre ndũngĩhikĩrĩrio wĩ muoyo tondũ ti werire nĩ Ngai werire kĩgongona-inĩ gũkĩra Ngai rĩu niĩ ngũkwĩra rĩ nĩndĩrahĩtia ndĩretua nĩndĩrenda gũkorekti Ngai na kaingĩ nĩtwenda gũkorekti Ngai nĩ Ngai atuĩrire ciara nai ĩgĩtũiga aca population nĩ nene ĩgĩtũnyihanyihie tũrathiĩ family planning ndũkona ũrĩa tũhũrĩte rĩu mũirĩtu wakwa angĩkorwo ahikĩte kĩhiki wa kanitha ngĩmwĩra akore kanitha-inĩ ikara kanitha-inĩ mũhĩtũra waheirwo Ngai tũra naguo koguo ũkĩgĩa na mũthuri ũmwe Michael wendo waigua wa mbere kĩrĩkanĩro gĩkauga ti handũ kĩrahutĩrĩria ũhoro wa atumia aingĩ tiga he mũndũ ũgwĩtwo mũbicobu mũthuri ũyũ haha kauga atĩ wĩ mũbicobu twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mũndũ wa atumia aingĩ Paũlũ nake handũ hangĩ akauga atĩ ona ũngĩikara ũtarĩ mũtumia no ũkĩ nĩguo arona no thĩinĩ wa culture itũ kũratuĩka kĩrĩkanĩro nĩ gũka gĩokire rĩgĩthiĩ kaũndũ kanini ĩgĩte atĩrĩrĩ niĩ ũngĩhota gũikara tani ikara no mwĩrĩ waku ũngĩgũthĩnia rĩ ndakũrerũtha he andũ ngũthomera o kĩrĩkanĩro gĩkĩ Akorinthi wa mbere 7 handũ ũkaga atĩrĩrĩ atĩ nake mũndũ ũrĩa ũkũhikania nĩ kwĩrehera arerehera thĩna mũnene mũno kĩrĩkanĩro kĩu kauga atĩ nake mũndũ ũkũhikania nĩ kwĩigĩra areigĩra thĩna mũnene mũno Rĩcio Paũlũ akiuga ũguo nĩ athomete Proverbs ĩrĩa yugaga nĩ kaba gũikara na igũrũ rĩa nyũmba gũkĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩna mũtumia wa kĩmbĩndĩ abaugĩrwo nakũ kĩmbĩndĩ nĩ nagin kũnegena kũgerererere ndarĩkira noyo kauga kũgĩa na mũtumia wa kĩmbĩndĩ nĩ ta woru wĩ mahĩndĩ-inĩ no Paũlũ ngwĩciria athomete hau akaigua guoya mũno no niĩ harĩ ũhoro ũyũ rĩ wa atumia aingĩ kana kwaga rĩ no ndĩ a Christian tondũ tũrũmagĩrĩra maandĩko na nĩma ũrĩa arĩ na atumia ngiri Solomon no nĩ ngenaga tondũ Solomon no aracokire kwandĩka Ecclesiastes akiuga maũndũ mothe nĩ vanity of nĩnyire ndainire arauga atĩ arethaga kĩhiki understanding out of the 1,000 women Solomon ndonire kĩhiki understanding nĩkĩo andĩkire nĩkĩ nĩ vanity nĩ tũhũ wa tũhũ no ngwendaga gũcoka harĩa atĩrĩrĩ ngoretwo ndĩ mwarimũ wa ndini na gĩthweri na thĩinĩ wa ndini nĩ tũthomithagia arutwo
uria watho wacokire guko tuike ni Jesu uraheana tumikaga transfiguration haya Jesu abatire kirima-ini na arutwo ake atatu Petro Johana na mugwanja onako Jesu ndahikanĩte meko kirima-ini ona ndamaheire cio hiki uria kire twiragwo ni acenjirio mwiri na hagiuka Musa na hagiuka Elijah mutuikaga Musa okite ku handover mawatho he Jesu tondu riu niwe the lawgiver nake Elijah arehete prophecies riu niwe prophet wa mwisho kuo kuma hau nio New Testament yoka na tuoya kiugo kia Jesu seriously na Jesu nio acokire kuga mutumia umwe muthuri umwe agena mutumia ke that is the Christian side Mona yeno ya ugikuyu ni ta mugikuyu ni ona ni ndakinyite ngamaka tondu anake itu ria itare wira-ini wa motivational God MC wa mohiki na ndakinyite ngagia kieha tondu ni MC tegona out of mohiki ta matandatu agikuyu eri kuhikania ni umwe airito no airetu aitu ne thiete nga MC mujaru na mugikuyu muikamba na mugikuyu no muiretu radi na gethwe nage oeruta nginya ruga ni getho kĩingĩrie kanyamu no uge agathie na mutaita ndirarĩ wa mutaita na mugikuyu ukauria Ngai where our young men rĩu ngwĩciria athuri aya maraikarire thĩ marona anake aitu andũ nĩ mathire mũno no nginya twĩtĩkĩrie na niwe twendaga kindu kiria kiroka kia muvuvukanio urone ta riu anake next man waiguo ciene eri atatu tondu athuri marekire atia no athuri ti ati ni waganu maratangathaga uingihe ni kuona maronire anake itu matirenda responsibility aya ndathikana na kairitu na kau maciara akora maciara ama trained counselor na ofisi yakwa iyuraga iritu aria ate na twana mayuka kujera demonia wakiri uri ugimucirira nigetha mwanake uri eke atia kugwa reke twitikire athuri aitu ni maronire anake aitu ni maregire gukua jukumu na ni uyo kiambiriria mwathani akiumba Ngai akiumba ugire nitumbe mundu hana ta riu athuri mathiite makionaga andu aya matirahana Ngai ndurona ta marenda tuciare kura guciarwo nakuo nĩ mamakite tondũ mĩciĩ mĩingĩ nĩ kamwe twĩri nao magĩciaraga tugaciarĩre andũ arĩa marĩturaga thamaki maciarire rĩrĩ nĩ maraigua thĩna tondũ ona rĩu kwahikanithio gũtirĩ mũirĩtu na mwanake maracia maikare mĩaka ĩna wona ye nyina ahĩtũkĩra hau akĩroraga mũirĩtu kana nĩ tũimbire hakuhĩ mũinamani tondu ni arenda gutuo na mutumia ungi ni arenda gutuo muthuri ungi ni arenda gutuo muno ona hatari woro ucio wa guthurana eniwe twana ni tunyihire muno nä ndirigita icio må kå hetwo haku nani å horo wa må cemanio wa ndigiri tå kwendaga rä nä guo cokanä ria maiko nä athuri na nginya athuri thä inä wa kanitha na matina kå raira ndä rota mangionete thä na å yå tene kwanja ndä rota arä maratindä kä rä ria wä ra å rä a å ngä arä wao haha no wathikä rä rie må no å gä kå inä rä atä nao athuri na anake a å gä kå yå nao nä mariganä irwo nä wä ra wao wa må ciä å gakora atä na ngwä ciria bwana senior chief hii nä å rehagä rwo macira maya å gakora atä mũbaruhia å rä a oerwo atemage thara na kå u nĩwe wä na ciana nyingä må no må ciĩ å cio kwanja itåra atä aremaga kå rä andä kä two na akarema itåra ngwenda kå nyita mamu mbaru tondå tå ngäona maå ndå mothe na ritho rä mwe rä and especially in religious perspective no twage kuona må rita wa thä na å rä a å rä kuo reke twambe twä tä kä re wa mbere nä thä na wä kuo må nene mĩtondũ rĩ nĩ ithuĩ twĩ ground nĩ tũrona thĩna ũremete thirikari na ũkarema ndini no nĩ wega gũtaũkĩrwo thĩna ũcio rĩ umĩte kũ
reke kya tuma udini reke koraji tigera ina bere akiriri tamburia gazeti omule wone ubaraya uria utagathitwo wa ciana citu matura-ini ati ni rugire kwa inange nite kuria nja moros ni ciathirire na ndeje ta muthuri mugikuyu miaka ta 170 ni turite na leo gatugetikira bururi wina thina ona twina ndini na twina thirikari gikuyu-ini twina thina na gutiri kundu ruoro igana uguo rĩrĩa ũraigua atĩ mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo waku nĩ watuĩka mũciari wa mũirĩtu waku nĩ kĩrũrĩrĩ rũhana mũndũ nĩ ahikie mũtumia ũmwe na ũrĩa ũngĩ mũtumia ũmwe na nĩho ngũgeretie kũgata kuma harĩa kĩambĩrĩria thĩna ũcio wonirwo hĩndĩ ĩrĩa anake mokire kenda hagĩtigara ũmwe ũtarĩ na nĩgetha nyakĩnyua kenda ithuĩ gĩkũyũ-inĩ twambe tũige ndini kando tondũ ĩratũkorire oro rĩu atĩ nĩ kwagĩire ũmwe ũtarĩ na mũthuri na no waciarire na agĩthondeka rũrĩrĩga wa ikũmi arĩa metagwo Aisha Kamũyũ mũhĩrĩga ta Anjirũ na Ambũi na arĩa angĩ ciana cia Wamũyũ ũrĩa wetagwo Warigia ndio mama akiuga na Mũica Kamũyũ na niguo mũhĩrĩga ũrĩa mwega mũno thĩinĩ wa Gĩkũyũ ũrĩa ũtana na ũhanagia mĩrĩre ĩno thĩ yothe hau nĩho anyakĩrua kenda yahĩtũkĩirie kũgĩa na atumia aingĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ-rĩ ona thĩinĩ wa Bibilia ona tondũ Bishop agũkĩnjĩra-rĩ tondũ mũgĩtũraga atĩ ĩyo nĩyo kĩrori gitũ tatigo tunaga thuku Ngai nĩ theru nĩyo kĩrori gĩakwa no mũhaka tũrĩroraga tondũ ũrutani mũingĩ thĩinĩ wa Bibilia ĩno gũkaingĩha ciana iria iregetwo na ikahingwo nĩ Bibilia na Bishop atĩ mwana wa mũhingũrio ahingĩtwo nginya rũciaro rwake rwa 10 mũhingũrio nĩ andũ mwana wotharia bastard ati ndagire guthiĩ kero cia igũnja yake nja ya kĩhiko ndĩtuona mĩgo ya ngoya ũndũ no wadiskarĩjagwo tondũ mwana wothe nĩgetha agĩe na birthright agĩgũkorwo na ithe na nyina na nĩkĩo ũrona ndwarĩ mũbango ona Bibilia-inĩ atĩ Bibilia nĩ atumia aingĩ atumia nĩo macaragia airu ũguo harĩ Mũgĩkũyũ na ũrĩa Mũgĩkũyũ aikaraga nĩ kwarĩ bastard gũtiarĩ to gũtietĩkagĩrio na ũrĩa watuĩka nĩ ateo-rĩ oyagwo nĩ gukawe akaheo ũithe nĩ gukawe ndũngĩaiguire mwana wa mwana arĩ wa nyũmba angĩreka kũrĩa aciarĩtwo atuĩkaga wa gukawe na agatherio na agaciarwo nĩgetha agatuĩka nĩ wa mũhingũrio etĩkĩria atĩ thĩinĩ wa ũngano wa Ngai wa ciana wa andũ a Ngai rĩu-rĩ kanitha kana ndini cieheririe polygamy igĩciara rũciaro rũngĩ twĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ rwa atumia matarĩ na thuri na nĩ maraciara na matikae kwarĩrio na makaheo nginya itĩ thĩinĩ wa kanitha ona magatungata na ciana icio irĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ mwana ũyũ ndarĩ na igai gatagatĩ-inĩ ka maũndũ motũ twakĩrwo atĩrĩ magai maumaga kwĩ maithe mwana ũyũ ti wa gukawe na ti wa ithe ehaga gatagatĩ-inĩ wacoka hauga thĩna ũngĩ ũtaroragwo atumia aya matarĩ athuri-rĩ arĩa merĩtwo mecirio nĩ Paũlũ ona nginya atakinyĩtie mĩaka 60 ndakae kwandĩkwo thĩinĩ wa mũtaratara wa andũ a ndigwa-rĩ maikare atĩa tondũ mũngĩathondekire mwena ũmwe mũhothi ũyũ ũngĩ gĩgĩtiga rĩu maraya maya marakiumĩra gĩgĩtiga ngũhurio ngĩinũka ngaga gĩgĩtiga maragiria kanitha ituĩke stable tondũ rĩu ndarĩ na mũthuri synagogue ira specialize na thuria thuria-rĩ nĩyo niche market nĩhingĩtwo tondũ thuria ici onayo othe tũrameta ciugo nĩ twĩ kanitha tũramaciarĩra tondũ niĩ ndĩ mũkanitha na njigĩte yakwa na ndĩũrĩkaine nocio nĩ ũndũ tũĩ tondũ tũtangĩaria ma tũtingĩhota kũhoria kĩroho na rĩngĩ mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa kĩũngano acio nĩ aitũ ũria Bishop Nderitu na Bwana Njenga harĩ handũ tũtarĩ tũrakinya wa mbere athuri aya-rĩ nĩkĩ maronete wa kerĩ kũrĩ arĩa mathondekaga watho-rĩ moigaga atĩrĩrĩ ndũngĩthondeka watho ngĩkorwo gũtirĩ kĩhonia ũrahonia wa kerĩ ndũngĩthondeka watho ũtangĩhota kũ-enforce ona itua rĩa kũhikia mũtumia ũmwe kana aingĩ-rĩ nĩ itua rĩa mũndũ ũyũ nĩ itua rĩa mũndũ ũmwe koguo nĩ wega kwamba gũcimba tũkĩambĩrĩria kũrora kana tũgũthiĩ ũkristiano-inĩ kana tũgũthiĩ ũgĩkũyũ-inĩ nĩgetha tũrore athuri aya maragia makĩrora thĩna ũrĩa monete
nigetha matuike ni mekugathiriria anake agikuyu mahikagia atumia aingi kiria kingi ni wega kwiuria anake acio agikuyu ri ona mekuo acio mekuhikia atumia aingi watho uyu kana uhoro uyu rerwo kana itua riu ria anake agikuyu mahikia atumia aingi ri no kurumirira tutari tura kuria gakuo kaingi nigetha turutanie giko kiria kiriho tutihota kuga ni wega kana ni uru mundu kuhikia atumia aingi tukirumirira ugikuyu tondu ti ukristiano wa mundu kuhikia atumia aingi no bisubire ngari kana rwimbo rwinetwo na rwimbo rugaga atiri reke inde mwiri kwi muthenya uguka abwaja mugwaja nake nyiti ithira Isaia 8 Isaia 8 Isaia 8 atutu mama turenda twikana gio nawe tondu turi na indo na irio na nguo cia kwihumba no turenda kwinyitanĩria nawe gwĩtanio nawe na no kĩo kĩrĩkanĩro kĩu tũthomaga ndigĩciria kĩna thĩna gĩtĩkĩrio no nĩ njugire handũ atĩrĩrĩ ũngĩoya kabanci kamwe ka baibũrĩ wambe wage kũmenya kandĩkirwo nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ rĩ na nĩatagwathiia na mbere hĩndĩ ĩyo rĩ nĩgetha kandĩkwo rĩ ukoyo uguo rĩ nĩkarehaga thĩna nĩ ũguo kũruta nĩ karĩ mũrũmu ũkamba ũkarora atĩ kandĩkirwo nĩ atĩa kwarĩ nĩ mbara kwarĩ kana thĩna kwarĩ kana hĩndĩ matwaragwo captivity wambe ũrore nĩkĩĩ kwarĩ nĩgetha ũndũ ũcio ũrũmĩrĩre no ndũgĩkora na uge gaka nĩ kũngĩrũgama naguo nĩũraregana na kamũhari kamũhari nĩ kega no ũcio nĩ ũrĩa wakĩtwo ũcio nĩ ũrathi na nĩ ũrathi koigirwo nĩ Isaya na nĩkũhingĩte nĩ Isaya warathaga na nĩkĩĩ kwarĩ nĩgetha koigwo kĩrori kĩonaga na mbere na te philosopher nĩ kĩrori ĩrũgamagĩrĩra atumia marũgamagĩrĩra kanitha koguo rĩ no ĩtaũrwo atĩrĩrĩ atumia mũgwanja rĩ magakinya macaranie na ũhoro ũyũ mende gwĩtanio na mũthuri ũyũ Jesũ no ũtaũre ũrĩa na tũrateithio turora rĩ nĩguo tũkweheria kaũndũ kau ũrauga ka mũhari ũmwe rĩ maitũ twanauga atĩ gĩcunjĩ kĩa 80 nginya 85% ya bũrũri ũyũ rĩ nĩ Christians kanitha cia ACK ũguo nĩ nyingĩ ngarigwo atĩrĩrĩ oneheria ũguo ũrauga gũthoma kamũraini kamwe kaĩ ũingĩ wa makanitha na ũgũtherema kwa ũkristiano ũtũteithĩtie ũkĩindĩra mũtugo ũcio mwe hau reke njuge hanitwo nĩ hingũrĩ kĩũria kĩu na nĩ wega tondũ nĩ wetĩkania nĩguo ndĩroiga atĩ tũtigathomaga kamũhari kamwe tũgakuoya ũkristiano ndũrĩ ũrakinyĩrĩria biũ maũndũ macio tondũ kaingĩ tũthomaga na hau nĩ kũndekera harĩa tũrenda na harĩa haratũkenia koguo korwo nĩ tũrenda ũhoro wa kũrehe mbeca kanitha nĩmũnjoe wega ndikoya ũru haha nĩtũkwenda mũno gũthoma buku ya Maraki akĩndĩrĩria hau ya tũkwenda kũra airĩtu arĩa matahikĩte twĩtaga banci ĩrathiĩ ũhoro wao tũgakindĩria no ngeria akiuga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ niĩ ndomire aya ahiku na matarĩ ahiku mena ciana na matarĩ nĩ ndomombĩte and to me nĩ wega they are good koguo ti handũ Ngai arehigisha nĩ tũrehigisha na nĩ gũkũrĩkia atĩrĩrĩ waihũra nĩkĩ kĩratũmire andũ mecirie harĩ na thĩna wa anake na airĩtu gũkorwo airĩtu na aingĩ mũno wacoka oiga atĩrĩrĩ ĩ hihi woria mama ĩ hihi nĩ kura irendagwo ti kura tondũ mũirĩtu ũyũ rĩnja arĩ na ciana 5 na ndauna mũthuri ũngĩarĩ na ciana 10 ũngĩarĩ na ciana 1 kura irĩ kuo ti kura na araciarwo na arũme kwanza araciarwo na aya ingĩ cia arũme maitũ nĩ harĩa airĩtu kana atumia amwe matuĩte matua nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũhoro wa science na mbegũ ya mũndũ nĩ ĩgakorwo no igwo laboratory koguo ciana imwe ti cia athuri nĩ tondũ nĩ marĩ mĩciĩ ũthiĩtwo
nä kå rä thibitarä ithiätwo na ciana igaciarwo na nä wega gwä tä kä ra å guo å gå tige kuona å horo wa kå gä a ciana ti wega o kuona gå ciara ciana ta må ndå rå me na må tumia nä wega ona kuona kå rä a thibitarä na mwana agaciarwo uga atä tå tige kuoya atä o atä no mwanake na må irä å yå na maå ndå maingä no å gä thoma rä u we uthoma harä a ndä rä å gathoma å kona atä aya nä atumia må gwanja makanyitä ra må ndå å me ĩmwe na ngå ciao nä ho kaguni ngä ciria aragä å ka gakauga atä rä rä handå ha magäikarä ona na nä aingä ona wagä thoma rå rwa Sara nä ruo rå ingä gå kä ra nä guo gwetete harä a mbere wana njenga atä o harä gwatå maga nginya araika må ime igå rå nä å ingä warä kuo na ithai å gä kå yå arä thä inä wa raini ä yo tondå aciarire airĩtu atheri na nä ũgwetä kä kä agwata må no tå tangä rora thä na å ngä gä akuhä må nyå nyå mba bwana njengarä nä gå kora airĩtu maciarä standard ä yo yakuga atä nä gå thondeka atä ya gwä kä rwo mbegå ti andå makinyä te kä rathi kä rä a nä andå me harä igå rå mena mbeca nyingä tondå å ndå å cio ndagå nä andå mena mbeca nyingä atä igä rwo mbegå agäkä rwo thä inä wa laboratorĩ kana kå rä a kå ngä airĩtu itå nä maracia atä gwä agakorwo agä caria wärega wa mbegå ä rä a kwenda ya AI itirä tå rakinya hau mathä na marä a me gä cagi-inä kå rä a ngoragwo ona gå tanoka mbegå icio niä ndä må ira wa må irä tu anauma kå nene onete kä mwana ta njenga akamenya niä no mwana ndä renda å ngå gä ngä ca naheo kana akora biå ndarenda å horo å ngä ndagacoka thutha ona ndakanegena koguo kwä na njä ra nyingä irarehe ciana no nä atä rä arenda tu mwana arenda mwana nä makäaragia nani na makanjä I don't need a husband niä ndä renda mwana moke matå he å horo å cio niä ndä renda mwana mbere njigue tatumia arä angä tondå niä ndagä a mami na baba rä tato ona å mwe njå acokire warä njamba maito merä ndaga gakinya mä aka ĩtandatũ agä å ka å rä ngä no njamba ndä rame agä coka njoka na nä ho thä na å rokä ra waihå ra no atä rä rä maiko wakorwo kwä na ngero na nä kå ririkana tå ciä ciaragio må no nä må ndå gä tika gå thä hä ndä ä rä a arä må ikarä gä te wa nakada arä tongoria nakada na ikine ngira nä ngå ririkana okete inoro akiuga statistics ĩrĩa tå ciĩtaga å rä a andå magä taragwo 1999 projection ĩrĩa yatuĩkire ĩgakorwo ho 2009 1999 projectagwo mĩaka 10 gĩkũyũ-inĩ kwarathĩtwo atĩ gũgakorwo gũcetwo ihĩ ngiri 15 airĩtu ngiri 215 1999 rĩu koguo nĩ kuonania kĩhĩ kĩmwe kĩna hiki twendi akwĩranga ndũkariga atĩrĩrĩ rĩrĩa mbeca ihũthagĩrwo na gwekwo mathabu mamwe ta maya gũgekwo katina gũkabangwo na mbeca tũgatiga tũgĩũkĩrio tũgĩtarwo rĩ maiko ũyũ wĩti thĩna ũngĩakĩroretwo o hĩndĩ o 1999 na nĩho ndĩroria atĩrĩrĩ athuri acio mararagia rĩ mwarĩ kũ 1999 tondũ ũũ nĩ thĩna muonete twaria ũhoro wa igĩrĩ na 20 years no mĩaka ta ĩrĩ tigaĩrĩte mwarĩ kũ then rĩu tondũ mwakaya na rĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mũtũikĩrie wĩra ũrĩa mũngĩarutire ũmwe wao wathi wakũrarĩ wongagĩrĩrwo ũngĩ thĩna ũyũ wokire na mũthũngũ na ndini ũragĩkũra nĩkĩrona rĩu ona ngũkinyĩte handũ maitũ aya makaririkana ona kana rĩrĩa matũheaga mataha gũkĩra mĩcere atĩ ũndũ ũrĩa ũkĩte ũthũkĩtie no ũndũ ũyũ andũ matikae gũkua tarĩ raithi nĩ ũkaririkana ũguo tũraria noguo andũ aingĩ maroigire tondũ andũ nĩo maroraga ũrĩa harĩa tumĩte harĩa tũrĩ na harĩa tũrorete twĩna ndini icauweho na twĩna thirikari na twĩna ũthũngũ na twĩna culture tũgakĩona atĩrĩrĩ kuma harĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte rĩ nĩ tũrĩte tũtige kũrora twambe tũtige kũrora nginya rĩu ũyũ harĩ ũndũ mũnene makĩria mocio wa kũikia tũthĩri kana gũkorwo wĩ single parent hena ũngĩ tũtarĩ tũragweta no ũrĩ ũkahana nĩ mũrimũ ũrĩa warĩrĩria atĩ nĩ ndĩrarora mũndũ ta njega ũkamba nĩ ndũkĩreka ikie tũkĩra guo kana ndekuga atĩa kana aya erĩ makerana mahikanie ona kũrataka marĩ nginya thĩinĩ wa kanitha narĩ thĩinĩ wa kanitha nĩkoguo tũkĩaragia ũhoro wa ndini tũrikane ndini o ndini ĩna ũrutani wayo na nĩkĩo ũrona rĩu tũkahĩngĩcĩka tondũ ũkristiano ti ũmwe against ũndũire ũmwe
ndathi kwa bishop kwa Anglican kaikora kinihende zaidi ati na mukuru ati nigana atandatu okira gitigana eria oni kuraga oragire ni kuria kungi ito history ciothe tukire nacio tugeca ingita undire tukona atiri anga tuciahanago anga ni tutete ikinya nginya kurakinya handu ndagire gukatati ni karia makiri mabangaga we duka wenu watore kitani ndoki hatu kiaria horo Christian inculturation ati cultural values iria twateire no ihote gustabilize dini to maundu maria dini ire bagone gwika practically mugikuyu ekaga practically inji odhigu dwaragiririo ona gutire compromise no ona gutire dini yone mugata kaia thomete in religious ehenete definition ya odhigu ndeke kuligana na ugikuyu ni uhoti wa gwikara utegwithahia no tekwihia no tekwiananga hindi ciothe handu hothe na mahinda mothe tatokera hawa gahena ki uhoti wa gwikara utegwithahia utekwihia no tekwiananga hindi ciothe handu hothe na mahinda mothe inji bishopu tatuba anake na airetu uri mageke gieko kwaga kuhia no mahu ati nitogota guthomithia anake na airetu wa kunyita ni ati sexless romance ndio ina kuko magigi nigetha thomithio kindu ta self control diliti gehota wathiagwo gwiko baba oi maito oi shushu oi nako hamwire tuga kudo tondu sex ndio thini wa mwiri thini wa hakiri kuma ciare mari tuhana ate ngathi ngagwata mwana ngagwata shushu ngagwata ng'ombe na ndi wa kanitha tondu he kindu kimwe itathomithĩtio tondu wĩtĩkia wanyite nĩhote gũtũũrĩra na nĩkĩo mũgĩkũyũ athomithagia mũndũ ũrĩa ũkũgwetaga mũndũ ũngĩhota gũtũũrĩrwo na nĩkĩo na hĩndĩ ciothe nĩũkaigua atĩ mũndũ nĩaretanio na ũtungatĩri no nĩagwatire mwana wake gĩtirĩ mũtutangathagĩra self control yathire kũrĩa gĩkũyũ-inĩ na nĩkĩo gũtiakoragwo kwĩna hau tondũ maũndũ marĩa mathomithagio ma gũtũũrĩrwo twendagwo tũnyite na mũtwe no ndironire ũrĩa ingĩka na nĩkĩo na andũ aingĩ mũno nĩmahĩngĩcĩkĩte nĩ mũtũũrĩre ona ndĩna gĩthomo ona ndĩna mbeca ona hana ũrĩa hana atĩ nginya gatuka tũkĩbũthũrĩkanĩre ũgĩthiĩ na ndigiri ndarora kana ndagwata itherũ-rĩ kũrĩa tũimĩte nĩkuo kana nĩ kũrĩa tũrĩ atĩrĩrĩ maiko teke tuke kaũndũ kangĩ kegega haha rĩu ũngĩthiĩ mĩkawa-inĩ maiko kũrĩa tũrathiĩ-rĩ agĩkũyũ nĩmathĩnagio mũno nĩ ũthamaki mũno o ndũrĩrĩ o ciothe kana nĩ njaruo kana nĩ kĩ no ngĩũria atĩrĩrĩ ithuĩ ta agĩkũyũ-rĩ nĩ tũrĩ njĩra citũ cia mĩbango ya ũrĩa tũgũikara tiga kũhanio nĩ gĩtĩ na ndĩroria ũguo ũrete kĩmũrĩ-inĩ kĩrogwo nĩ thĩna na thĩna ũyũ wĩkĩkĩte renaiti ũrora kuma mĩaka 15 ya Jomo Kenyatta waĩ na mũthuri ti Mwai wake wakĩnaitwo na mũretheni Uhuru wa Kenyatta ngĩũria atĩrĩrĩ agĩkũyũ o ene-rĩ ũhoro wĩgiĩ mĩikarĩre na ũndũire-rĩ tau ta njohi ya ibango maiko yathĩ ya andũ tũrĩ o tũkĩinaga ũhoro wĩgiĩ ũthamaki rĩu haha nĩ wakĩrwo na mũthuri ti Kaguthi na arĩ PC icio mũrĩrainie mũnake no mathĩna maya maiko-rĩ makorera o tũkiugaga nĩ indo ingĩ nĩ rũrĩrĩ rwa Ithiraeli gwatuĩka atĩrĩrĩ maiko atĩ kwĩna conspiracy ya andũ arĩa othe ateti ana kũrĩa agĩkũyũ makĩng'ethanagĩra nao gũtigĩrĩra atĩ o mũndũ na athuri agĩkũyũ-inĩ nĩwĩiguĩte ũhoro ũcio no nginya tũgĩe na kĩ atĩrĩrĩ tondũ ũhoro wĩiguĩte maũndũ ma marketing kwendaga kuga atĩrĩrĩ mũndũrũme ona rĩu haha mũikaire inyuĩ akuia kĩrathimo nginya gwaku mũciĩ according to God mũrĩ high priest mũrĩ athĩnjĩri Ngai yambe Ibrahim athuri a Gĩkũyũ nĩ matigire high priest acio mararagia tacio mararagia na baba itũ na tũmakuithie mũthuri na nĩ matigĩte gũtuĩka arathimi tondũ mũthuri ona angĩagire gũtwarĩrwo kanyamũ nĩ mwana amwĩra ona atwara kanini agatuĩrwo mata ũmũthĩ wathi wahetha ũguo ngiri ya kwĩra nĩ ndũ ĩno na akanyuguta ũgakĩrwo ũthiĩ ũgĩkaga ũrĩa ũgwĩka magĩrĩirwo kũrathima nyonete twathiĩ itara nĩ hĩndĩ athuri marayũkĩrire gũtaraga mwanake gwathi ya mũirĩtu araingĩragio nyũmba rĩu kĩrĩu akonio itara akonio kũruga no mwanake arĩ o nja rĩu ndware athuri magĩtia gũtuĩka high priest nĩ hĩndĩ mareribarithire maroka
na nikio ni mabiri kiama which is very good no ni ta serere todo he handu kwa rumiro cia na ugikuyu-ini na udithaga hindi kwa nyugo muma 1969 arume makinywa na makiga ndaga gwika uria ndauga ndimurume na aria memithiri na ndeka research yakwa ngona ciana iria ciarwo 1969 anake nio maraguaga mitaro tondu marumirwo ni akuya kirathi akirathimo no athuri acio maikarire thi mathi meke uria mareka migumo-ini maherere ngai nigetha riu mambirie kirathi tondu moka riu kugira ha tuhikania still airutithĩtie athomu igĩtoo maroria athuri utadu ũdacereirwo utadu rĩu agĩa na a utadu tũkũmũthikata yani na mĩaka so rĩu athuri aya rĩ nĩ meke ũrĩa magwĩka marĩrĩre ngai wao matue kĩu maugire tondũ amwe meho ciana citũ itige kũrumwo tondũ cionaga cikarĩte bara-inĩ cia indo ngaririkana rĩu thiaga ũgakora Mũgĩkũyũ akĩhikia na Mũnjaruo kana Mũnjaruo akĩhikia ũiguaga nĩũririkanaga kana ũrĩa wa NASA kana ũrĩa wa Jubilee rĩu thiaga kwa MC maruga macio ta rĩu niĩ manjĩtarĩ tondũ kaingĩ ndũĩ keki MC mũirĩtu nĩwe ugaga rĩu nĩ Mũgĩkũyũ akamwĩra gwitũ nĩ kũrĩ mũtumia wĩtagwo wa kĩama nĩ MC aga niĩ twoka twacemania tũgakĩaria rĩu gĩkĩwĩra ona ndingĩmũria kahari ndakĩmũria wathiĩ nĩkĩ nyumwo wĩra Bwana Nderitu no nyende kũgweta maũndũ maigana ũna wa mbere nĩ wega tũrore kana tũkũrora ũhoro wa mwanake Mũgĩkũyũ ũtarĩ wĩtĩkio-inĩ wa ũkristiano na kũhikia atumia aingĩ kana nĩ mwanake mũkristiano Mũgĩkũyũ ũrerwo ambĩrĩrie kũhikia atumia aingĩ na nĩ wega tũroretwo Mũgĩkũyũ mũkristiano nagetĩkia ũkristiano na agakũrĩra ũkristiano-inĩ ũcio kwĩrwo ahikie mũtumia wa kerĩ kana wa gatatũ niĩ ngwenda kũgweta thĩna ũrĩa athuri aya monire rĩ either marora rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ nĩ kũrĩ guoya na hau nĩho niĩ ngĩenda kũgweta tondũ twaria ũhoro wa mũtumia na mũthuri kĩhiko-inĩ kĩa ũkristiano ukihiko kĩonanagia ũhoro wa ũhiki wa Kristo na kanitha wake na ũrutani oro wothe ũngĩrutanwo wa mũndũ ahikie mũtumia wa kerĩ nĩ ũrutani ũrakĩrũka ũrutani ũrĩa ũrĩ wa kĩrĩkanĩro na wĩtĩkio wa ũkristiano na koguo na njĩra ĩngĩ kũrĩ niĩ ta bishopu thĩinĩ wa kanitha-rĩ nguona arĩ ũrutani wa mathara igũrũ rĩa wĩtĩkio ũrĩa njĩtĩkĩtie na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kanitha wa Kristo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩonania tondũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro atĩ gũkena nĩ arĩa metĩtwo iruga rĩa ũhiki wa gatũrũme koguo kĩhiko nĩ kĩrĩ na ũhoro wa maũndũ ma wĩtĩkio na gũtũrania na Mwathani na koguo rĩrĩa mũndũ erwo atĩ rĩu thũkia mĩtaratara ya kĩhiko kũrĩ mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe ũcio nĩ ũrutani wa mathara ũrakĩrũka wĩtĩkio na nĩ ũrutani twagĩrĩirwo nĩ gwĩkũa kuma kũrĩ guo na njoke ngwete haha njuge atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ guoya athuri aya monire rĩ nĩ wega kũũria ciũria ici guoya ũyũ athuri aya a Gĩkũyũ monire rĩ ũngĩtuĩka nĩ ũkũhonio na ũhoro wa ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ atĩ kũrĩa Mũgĩkũyũ ahoyaga na ũrĩa atũraga ũguo nĩguo guoya ũcio na nĩguo Nderitu arageria kũgweta wa kuongerera kura tondũ ũrĩ ho guoya ũyũ rĩ nĩ kana nĩ watho tondũ Marriage Act ya bũrũri ũyũ wa Kenya ya 2013 nĩ ĩtĩkĩrĩtie polygamy koguo watho wa bũrũri wa Kenya ndũgirĩtie mwanake kũhikia atumia aingĩ na nĩ wega gũcoka kwĩyũria guoya ũyũ athuri aya monire rĩ ũngĩtuĩka nĩ ũkũhona na gĩsiasa gũtuĩke atĩ nĩ tũkuongerera kura thĩinĩ wa kĩhiko gĩa Gĩkũyũ nĩ tondũ nĩ kũrĩ a rũgongo rũna kana mũrĩmo mũna mena ciana 10 mũgatuĩka aitũ no ciana 2 na nĩ wega gũcoka kũrora Bwana Njenga thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ nĩ twahutirio mũno nĩ rĩu
mundu aciarage ciana igiri. The United Nations population campaign ya andu matige kugia ciana nyingi ithuĩ nĩ twatuĩkire nĩ tũkũhutio mũno. Niĩ ndĩ na ciana ithatũ na aingĩ a rika rĩakwa-rĩ mena ciana ithatũ, na amwe nĩ moigaga makoiga atĩrĩrĩ anga ithuĩ nĩ twahenekire. Haha twerirwo atĩrĩrĩ tũtige kũgĩa ciana ta aciari aitũ, na nĩ morutani mamwe marĩa mokire thĩinĩ wa ũrutani wa reke tũbange ũciari. Koguo nĩ wega kũrora kĩhumo kĩa meciria ma athuri aya. Solution nĩ siasa, solution nĩ culture, solution nĩ kĩrĩkanĩro, solution nĩ watho. Twatarĩria maũndũ maya mothe-rĩ nĩguo tũgũcoka hatuge atĩrĩrĩ Bwana Nderitu na Njenga thĩna wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũnyua mũng'arĩ na karikari, kũnyua ciothe magakoma mĩtaro, kũnyua bangi na ndawa iria ingĩ, thĩna wacio-rĩ no anake arĩa mekuo matigarĩte metĩkĩre kuongerera atumia. Na ningĩ no twĩkũrũrie ta niĩ ndĩ mũkristiano, Mathayo 19-rĩ mũhari ũmwe nĩ ũkuga atĩrĩrĩ ona kũgĩa ciana-rĩ to mũhaka atĩ tondũ nĩ wahikania. Koguo nĩ kũrĩ ciũria nyingĩ tũkũbataire nĩ kwĩyũria tũgĩũka kũrĩ thĩna wa kana nĩ gũkũgĩo atumia aingĩ. Ndĩrenda mamũnyĩrĩrĩ makaia tũgĩka ndĩrenda twambe twĩkĩrie tondũ ũhoro ũyũ ti mũnini. Ũngĩthekereria brother njĩkĩrĩrie twagĩte nĩ ndagĩtarĩ Nyathi Kibe kĩ ũthuthuria merĩga gwĩka rĩu thikĩrĩria haha igua athuri maroigire-rĩ tũngĩrekanĩrĩrio rĩu thaa ici Njenga yothe atĩ thĩinĩ wa Central Province over 60% ya atumia arĩa nĩ productive matingĩ-conceive. Why? Koguo na mahika na maũndũ mangĩ matiganĩte. Koguo ona makiugaga atĩ rũciũ tũroke tarĩ gĩathĩ atĩ gũtuĩke awaihũra matigũka Kĩmũrĩ arĩa matigũka tũrekanĩri one man no korwo atĩrĩra kũingĩha magĩ-conceive tondũ ona nginya njĩra cio cia maita maingĩ ĩrongoreirio harĩ Mũgĩkũyũ othe rĩu-rĩ o tũgĩkĩũragia maũndũ macio-rĩ nĩndakenera mũtuĩra kwĩna ũthuthuria wĩkĩtwo ũhana ũguo. Atĩrĩrĩ nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ na mũthenya ũmũthĩ nĩ kũmũrĩka tũramũrĩka mũno na tũramũrĩka ũndũ wĩgiĩ kũhikia atumia aingĩ na kũratuĩka atĩrĩrĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nake na njĩra ya thimũ nĩ mũthuri ti Kaguni na athuri angĩ maraikarire marauga ĩhĩ harĩa tũkinyĩte no nginyagia thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ rĩu athuri na anake metĩkĩrio kũhikia atumia aingĩ. Ta rĩu me Naivasha harĩa marĩirie-rĩ rĩu mathiĩte kũrĩmĩra ũhoro ũcio Naivasha metegomana gũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ nĩtũkwo na angĩkorwo he mũndũ ũraigua ũhoro ũyũ ũmũhinyĩrĩirie mũno nĩ mũndũ wĩtwo Reverend Peter Kibe akauga atĩ ngoro yake nĩ ĩraigua mũno na tũhinyĩrĩrĩku ũrĩkũ wa kũmwĩta hinyĩrĩrĩku nĩtũkũmwĩta nĩtũgwĩta Bwana Kaguni kĩrĩa gĩtũmire ndagoke haha nĩ gĩtũmi atĩ mauma Naivasha makĩarĩrĩria ũhoro ũyũ na nĩkĩo tuonire kaba twarĩrĩria ũmũthĩ tũmenye ũrĩa gũkũhana. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV tugaga atĩ haha nĩho tũmũrĩkaga marĩa maraire marĩa mekuo na marĩa megũka tũkaruta Mũigua na Mahira. Mũigua ũmũthĩ rĩrĩ atĩ kũhikia atumia aingĩ nĩ wega kana ti wega, we kũrĩa umĩte kũrĩa ũrĩ nĩ kũhikĩtio atumia aingĩ kana we wĩ mũtumia wa kaigana kũrĩa ũrĩ. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũikĩrie tũgũcoka kahinda gatarĩ coka.